musicians ukai thutha wakwa na mundu akiaria akarugama haha nja ya hema. All the gospel musicians, tafadhali, wherever you are. Gospel musician ya mwena kuu thutha Kinyanjui. Mrega nyothe on behalf ya my brother eto Wanjiroge ne bogwa ne akwira poda ima around to Kinyanjui Wanjiroge na Kigutha Junior ina gole boro itagwo menyerera irigitha thiria kuwega riu ageire hindi ria wari mwithi ungirira wega nirikuite mahuthi maku mothe tagiria mitugo mwana ndakanore njuguma njega muratano ikurira para ihugo na nije tago just praise na nyinete rwimbo ruthiago ndokira ndi na witikio niguo ninjaririe kimera giki giakwa niguo githunduke ndina rweru reke huti hanini ndiria gwathomagwo aria me mathina ndareka buku-ini karia mandikitwo. Wonderful, wonderful. Ni manyerete Mwathani agocwo kitwa ngui ndi muini mweru nyinago wanjirira ndakwĩhoka ndũrĩ hĩndĩ ũkandirika ũmũthĩ ndoka na ũira atĩ ndũrĩ wanjonora ũrĩa ndarĩ tigwo ndarĩ nĩ ũndurĩte ngagĩra ndoiga thengio na nĩ wega tondũ we wĩ mwĩhokeku. Thank you. Anito kuhunjia no ngeinaga njugaga gikeno-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ahoya Ngai wakwa ngakorwo ho no ti na ihenya bara yakwa na Saitani ngomero. Na niĩ njĩtagwo Njeri wa Kongo nyumĩte itũra rĩrĩ nyinaga rwĩmbo rwĩtagwo toka hora toka hora ũrĩa kũratukire tiguo gũkĩire ũmũthĩ ningĩ ithe no ithuĩ tũhana mũthoni witũ tũtihotagwo nĩ mũthenya wĩra ũngĩ mwerũ. Asante sana. Amen. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Bethi Wanjikũ na ndĩ mũhonoku nĩ nyina rwĩmbo onokorwo ndithiĩte studio ndĩrona mbia na nĩ wanjũĩ ona ndĩ nda ya maitũ nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa ngũikara. Lady Simon rugama. Lady Simon rugama. Shaka Junior. Shaka Junior ni uma. Kinyanjui rugama. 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 Inyu atatu muri Lady Simon studio mwiritu aina rwimbo. Ngai ndathima tondũ nĩ ũrathimanaga nĩma wĩ Ngai ona rĩu. Thank you. God bless you. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Jobu wa Kĩgoco niĩ nyina ciene ciakwa nĩ hĩndĩ ndĩretha makara ngũitire iroma gũkũ nĩ kũ mũciĩ. Asante. Nĩma nĩ tha cia Ngai nĩma nĩ tha cia Ngai nĩma nĩ tha cia Ngai ti kwagĩrĩra gwitũ menya nĩ kũrĩ na andũ ũime thibitarĩ na angĩ nĩ makuĩte ithuĩ nĩ tha cia Ngai tũtikae kwĩona. Haya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ani Nyambura na John Bogwa Hana ũyũ hurũkĩte haha nĩ my cousin papa itũ na baba nĩ nyina ũmwe na nĩ nyinaga Ezekiel erwo nĩ Ngai arathĩre mahĩndĩ marĩ momũ nĩ
nigetha macoke muoyo aria ciugo iria ritwo ni Jehova mahĩndĩ momũ magicoka muoyo rĩngĩ marathĩre rathĩra maũndũ maku marathĩre nigetha macoke muoyo. Thengio mũno kazi ni ya Mbũgua. Mũrega inyuothe njĩtagwo Ann Kĩarie nĩnyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Kĩhingo Gĩthaka. Jesu ndirikana tha yakũhoya njikaire kĩhingo-inĩ gĩthaka ũngĩringwo nĩ tha ũnjĩre ngũrore nengereria kĩrĩa bataire. Mũrega rĩngĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Royce Wanjirũ na ndĩ mũhonoku na nĩ nyinaga rwĩmbo wa Man Upcoming Artist nyinĩte nĩ ngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire kĩũngano-inĩ kĩa therũ ngĩkũgoca nĩmere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina ngoma ĩtĩte rũrũ ndingĩtoria. Wĩna mũgambo mũthaka tawe. Thank you. Okoka mbere mama. Mwathani agocwo. Ũcio nĩ wa mũico. Ona niĩ ndĩ upcoming artist na nyinĩte niĩ nĩmenyete hitho njega nĩ kũrĩra Ngai na mahoya tondũ mahoya nĩ matiragĩrĩra maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ hitho njega nĩ mahoya we mwĩte nĩ ũgwĩtĩka ndarĩ hĩndĩ akoragwo mteja Ngai witũ na marĩ mwĩhokeku. Asante sana. God bless you. Ndĩrahota kuona mbia cia gũthiĩ studio. Nĩkuona. Nina tũigue. Nina mama. Daudi akamwana kanini agĩthaka-inĩ akĩrĩithia Ngai akĩmũcagũra atuĩke mũthamaki agĩtũma Samueli amũitĩrĩrie maguta kĩmũruta ũcio arĩithia kĩmbumba cia ũthamaki. Thank you. Gĩgũtũkinyũkia. Mũhũrĩre irũhĩ wega inyuĩ. You have to encourage these young people. Gatũruta level ĩmwe nginya level ĩrĩa ĩngĩ maithori twanarĩra we agatũgiria gatwarĩra metha mbere ya andũ na ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri matũrĩte mengombo matiarĩ na mwĩhoko Ngai akĩririkana ciĩranĩro ciake kĩmatũmĩra Musa kĩmakũroko. Asante sana. God bless you so much. God bless you so much. Next week ugacaria namba yakwa uhurire aya nĩ megũkũhe mũrenda kuoya mũnyaririe ũtukũ ngũheana ni wewe nĩngakũhe 10,000 ũthiĩ studio. Thank you. Kinya hau tũkinyĩte ndatigia ngurubu ĩmwe tu nĩgetha ngurubu ĩno yaria niĩ njokie kameme gaka haha na ngurubu ĩno rĩ nĩ njega mũno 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 ona ni nĩ nyinaga hero boda inete nengo menyerera nguo nengo menyerera nguo nengo me maona me mathaka maigerero mbirira-inĩ yokwite ndamenyaga uthaka wa mo tiga kuhe mũndũ iheo rĩrĩa rĩkĩtie gũkua mũheri arĩ muoyo akũrathim tarũ inyuothe mwĩ haha tondũ nĩ njũĩ nĩ mwoka mathiko makwa na mũrute ngiri nengera 900 oro rĩu mokama na igana memenye ũrĩa mekwĩbanga narĩo koguo ndehera haha ũnyone mũkinyie ũhoro caria ũndũ mwega ũthiĩ ũgakinyia ũhoro atĩ ũrĩa twatinda gũkũ nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ twakena. Nĩ ngũria othe members a committee ya Nairobi moke haha na mutikwaria inyu no kuono committee members yothe na turakucemanagia OJ hiyo haha na mutikwaria na ndire mundu na microphone ndenda muono to ni murutete wira mwega
na ndimwire thank you very much tutinatira na tutire handu haraturemereire na umithio kaya kanise ukaha kana wendo waku ikare kamiti ino na ngiriu tutari ho ni turacemanagia UJ na ni tukenete muno on behalf ya andu aya ni tukenete ni kamiti ya guku. Kamiti ya guku ni murutite wira perfect na ni ngumuri inyuothe muke haha. Kamiti ya guku aria maracemanagia kamiti matongoretio ni chairman wao ukaiha kamiti ciothe cioneke nigetha andu mone uthaka onoge muoyo. There is some brains behind it. Thank you very much. Kamiti ya guku ti athuria eri neige ni guikara maikarite thi haya kirugamio hau uria kondu kuhota guka haha na amwe ni maratungata niguo muthuri aranjira on behalf ya Bogua na family yake. Ngai aromurathi na mwike wega na haria hothe moigua hena maithori tengagirai ho mukarira nao na haria hena gikeno naho mugathie mugakena nao. Ngai wa muoyo aromuongerera kindu na kingi. Ithuothe tuge amen. Karaithi. Thank you. Riu ni twamenya undu ungi tugithie gucokia microphone haria ni twamenya Bogua agaruraga nyimbo ni tondu wa ritwa riake ati etagwo John wa Ngaruro. Na riu kuma umuthi aini nitwagia na muini wa Ngaruro na ndakanorio ni mundu agarura wa Ngaruro nitukwendete riega ira thindangitheka haria ndi nyika. Na nindarikia brother ajiriria guoko haha tondu eha uria twinateithania nake hau ndatiga hati ndatiga aini othe twauma haha na andu a Nairobi tucemanie UJ hena mburi ithano ndiraheanite na Keru ni aheanite ithano murie no gya kunyua mundu egure icio ngwĩrĩtwo njuge nĩ kogi niĩ ndigwĩciria harĩ ndatiga na ĩkorwo harĩ ndatiga nĩ ndoiga nĩ core nĩ thaa ciakwa ciathira iria ngũhetwo. Ngai amũrathime.